Athaki a ngobu kuma tauni ya Nyahururu ni marerahira riri mweru uria uhumbitwo kiharo kia ngobu kia mwena ucio. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩega mũno, kĩna mĩtĩ mĩingĩ mĩega mũno, na ĩmwe handagwo nĩ makambuni matũheaga magoka tukaenjoy mĩtĩ ĩgakũra wega, ĩgaikara wega, na twenjoya nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩyo. Na ngobu kũrĩa ĩrĩ tũhũraga, mũndũ ũkwenda gũthiĩ mũtitũ nĩ atonyaga akahũrĩra kuo, na kũrĩ kĩharo maradevelop maũndũ maingĩ megiĩ ngobu magũtũma mũthako wa ngobu ũthiĩ na mbere. Rĩrĩa ndakinya haha Club House nĩ ndakora hena mwako mũnene mũno maraka, na nĩ wagucĩrĩria mũno, na ndona nĩ wega mũno na irabu ingĩ cige mũfano wa Nyahururu. Mũbango ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ amemba na arata a kĩrabu kĩu magĩtanya atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria ona kũgacĩrithia mũthako ũyũ makĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩu kĩerũ wa Wambui na Captain Mwaura Mũirũ maugĩte nĩ marĩkĩtie mĩhang'o ya kwaramia kĩharo kĩrĩa gĩthakagĩrwo ngobu kuma marima 9 nginya 18, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo ona kũhotithia kĩrabu gĩkĩ kũhaicio ngathĩ nĩ kĩama kĩa ngobu. Kĩharo gĩkĩ gitũ kahinda gatararĩ kũraihu gĩkoretwo kĩrĩ kĩa marima 9 na golf club nyingĩ cia gũkorwo cirĩ standard marima 18. Koguo ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũra take pride atĩ we have been able to develop marima 9 marĩa makoretwo marĩho, na thaa ici tũraria nawe nĩ gwaka tũraka marima macio mangĩ 9. It is an expensive affair, no harĩa tũthiĩte na mbere wega. Kĩharo kĩambĩrĩirie 1922 gĩkoretwo kĩa marima 9 na twambĩrĩirie project ya expand kĩharo gĩkĩ. Rĩu tũkũrĩkĩria marima mangĩ 9 gĩkorwo 18 hole course project, na nĩkĩo gĩkorwo kĩharo kia 18 hole course project in Mount Kenya region and the third course outside of Nairobi district region. Kuhumbwo riri gwa kĩharo gĩkĩ no gũtanyĩtwo ona kuongerera ũtonga wa tauni ya Nyahururu kumana na ageni arĩa gĩkũgucĩrĩria. Kĩrabu ũrĩa andũ meciragia atĩ nĩ kĩa andũ arĩa atongo. It is not. It is a social place whereby tũra-socialize tũkamenyana tũgateithania. Nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania kuwa Nyahururu nĩ thiĩte kũrĩte, na ĩgĩthiĩ ũguo mũthako wa ngobu ĩrĩ twĩrorĩrĩa Nyahururu kana Laikipia nĩ gũthiĩ igũrũ mũno. Nĩ twĩkaga clinic ya gũtrain ciana ngobu gũkũ, na tũtrainagia ciana ciothe cia taũni whether their parents nĩ member kana ti member. Itanya rĩa kũgacĩrithia riri wa kĩharo gĩkĩ nĩ kũgucĩrĩria athaki aingĩ mũthako-inĩ ũyũ wa ngobu. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa ngobu kĩa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.